Utuko ucio mundu abangaga nguo ciake tene riu ni ciakwa ndacikirite kiratathi kiho tugita gia zibara ni takataka giki kiiru so ngiciikira hau na no igwa ni mutumia wakwa ni mukuru na iritu wake matire shughuli cia gutinda makiuma so ni ngioya zibara ngithi ngiiga hari uguo gate-ini njera direct tondu na ithu tutiamenyaga kuria turatwara twakinya ni kuona tuonire tucenjie nguo tugikiheo nguo ya prison ya njera riu niguo twamenyire kuria turi niguo twamenyire kuria twatwarwo na gutire uguo rauga ati process ya ngaya na ni mokaga kurorwo nginya Ethiopia Uganda kosa marora gotaki ni mokaga mukorio mathina matondu embassy ya mucerera ni ukemurie mathina maria mwinamo aya aya itu matiokaga riu ni twagire uria tugwika riu koguo okiroko ndokira tuokiraga inegene tugoka kuringa murango tukamigomo ni mwenda managa gatho cia mwanya mwiroreri wa muhea wa maingi oro hamwe na Kuroria TV ngunyite ogeni muthenya wa umuthi ni njitagwo muthenya muhea wa maingi na muthenya wa umuthi tu handu hetagwo Rainbow Resort ni hoteli njega na ni gukonge kumenyithia ndeto cia guku otugithia na mbere na interview no ikorwo no hiki igongona ria mwanya no ukorwo gikinya guku na kwina nginya ground njega kwina rooms kwina ungenda kuria kwina swimming pool maundu macio mothe me guku no ukoke mahurira na mbere ragera hau screen ni yaku muthenya wa umuthi jerete njera-ini citu na ndigicerete njera-ini citu guku Kenya jerete njera-ini citu bururi-ini wa Saudi Arabia kana kuria Gulf team Gulf team strong haria hothe muri mugitikia tunyitane hamwe tuthikiririe rugano rwa mutumia uyu ni akoretwo guku njera-ini no ni arakiumire tha citutire njera-ini uguo tuko twika first story yake muthenya wa umuthi tukorwo tukimemenya makiria tukorwo tugithikiriria na tuthome kaundu riu njitikirie ndimunyiti ogeni ambe atugeithie na atwire maritwa uhoro waku ndi mwega ha maritwa njitagwo Esther kuma Ndaragwa County ya na de muini na ndio mutumia na kurite oro uguo ta mutumia na ndikire na uru ndoko kugikwariria andu a Saudi nigetha tumenye undu ria tuguteithania nao maria ndiragereire Saudi thiini wa njera na nja yes wow riu nitugikona tabarira tutire twakona tabarira iretwo njera ndienda kuiya ritwa riene no tabarira itagwo njera-ini citu no tutikoretwo nayo atutire tuigua hi mundu uthiete njera kure bururi-ini wa Saudi Arabia na akauma uguo umuthi it's a special episode uguo witikire gutwarana hamwe na ithui na ndukenyenyie mitambo riu Esther ndenda wambe unjire atiriri kwanyu niku waciarirwo ku hihi uguka Nairobi atia tuthiete na mbere arafu wongerere gathauti hanini undu wa mundu uria urathikiriria interview otoguo ndauga njitagwo Esther kana Mukondi na gwitu ni Ndaragwa County Nyandarua ndi mutumia wa ciana 4 single mother na ningiikarite Nairobi before thiete nginya ku Saudi before thiete Saudi Arabia so uguo niguo hana uguo niguo ikaire he mundu roria atiriri utanathie bururi-ini wa Saudi Arabia ri warutaga wira uriku Nairobi itanathi kiria Saudi Arabia ndari na wira ndarutaga ndatumaga city covers ona andu ingi ni manjui guku Ruiru ndatumaga city covers cia nduthi na ndatumagira handu na hau Kamakis bypass na wira ucio ndwari muru ndikuga wari muru tondu ni ndagitumeire andu a nduthi ngitigana andu a nduthi ngianjia nginya gu supply town ona kuri aria manjui suppliers cia town anene ndama supply agira ndatwaraga ngakiendia riu na wholesale tari riu ni tadi yani tari ni riu tadi na kambuni yakwa riu ngagitwara cie nyingi uguo na tukiagira na ngiandika nginya atumia no muthenya umwe ni ndaninirwo ni mucaina tondu uria ndiratuma ri ndiu ka ni supply umwe agikuire agitwara China o uria ngemagia uria thondekaga makirehe riu okorwo nyendagia ta 600 cikirehwo ni mucaina na 200 riu ni Mukondi ngithira uguo Mukondi akiherio biacara-ini wa pole sana na murori ndikiye hau mauni maku ni mariko megie ati biacara hii ya Mukenya gukorwo kinithira ni undu wa hihi wa muta mucaina ndu wa mucaina riu tukirio hau ri hirio biacara ya thirari nirio uguthie Gulf kana wambire ugikaikara guku hanini kana wathire atia
Wĩra wathira nĩ ndambire kũhana nĩ mũndũ nĩ ahanaga ta warigicwo tondũ nona nĩ ũramenyerete kũhutia tũbeca na rĩu nĩ gwathũkana na gwathũkana rĩmwe nĩ watigwo na material, nĩ watigwo na macini ciaku na ndiũĩ harĩa hangĩ ingĩanjĩrĩria. Rĩu nĩ ndagĩire na ihinda rĩa gũikara na ngĩhana nginya ta ndĩna depression. Rĩu ũndũ ũrĩa ndonire mwega ingĩka nĩ gũthiĩ Saudi kana nĩ kuma bũrũri ũyũ thiĩ handũ hangĩ itekuona ũrĩa yani njeherere nyambe njeherere. Rĩu ũndũ ũrĩa ndonire mwega nĩ gũthiĩ Saudi Arabia. Yes. Ũgũthiĩ Saudi atĩa na ũgũconnectwo nũ hihi wathire na agency na wathire kũruta wĩra ũrĩkũ? Ndauma haha ndathire na agency. Nao ndathiĩte wĩra gwa kambuni, mandũmire gwa kambuni wĩra wa cleaner, no wĩra ũcio matwĩrĩte nĩ wĩra ũrĩthiaga gũthambia rĩngĩ cukuru, bara, kaũndũ ta kau tũtioĩ tũragĩthiĩ maid. Rĩu ndakinya kũu nĩguo ndakorire ndathiaga wĩra wa maid. Twakinya gwa kambuni nĩguo ndakorire ndĩragĩtwarwo wĩra wa maid. Yes. Wow, harĩa mbere ũkĩambĩrĩria rĩ nĩ ũgũtũgweteire nĩ winaga. Rĩu ndĩrenda kamera nĩ weria microphone nĩ weno nĩ ndĩrore harĩa wambia ũtũinĩre rwĩmbo rwaku rũmwe. Tene ndainaga gospel no rĩu ndĩraina kĩrĩa secular no ndirutĩte video no ndĩrarĩ process-inĩ ĩyo tiga maũndũ marakĩthũkire. Rĩu ngũmũinĩra rũmwe rwa secular. Yes, na ngũina rwa mũciari. Ngũina rũrũ niĩ mũkondi nyinĩre aciari aya kwĩrĩma kĩnjiarire na makĩndera mũciari kĩhe yo kĩa goro Ngai atũhete tũmakenere mũciari nĩ ihũa rĩa agoro tũmakenere mũciari nĩ ihũa rĩa agoro. Baba nĩ ndoka mami ndoka gũcokia ngatho ma nĩ kũnjiara na kũndera nginya ngaigana nĩ kũnjiara na kũndera nginya ngaigana. Wow, I love the composition. Nĩ ũrandĩkire rwĩmbo rũu? Nĩ niĩ nyandĩkĩte ona mũno ndĩ mwandĩki makĩria na no nyandĩke nyĩmbo twendi mũthenya ũmwe, koguo na mũndũ ũngĩenda nyĩmbo ndĩ haha no ngũnengere rwĩmbo. Nĩ tũkũmũhe namba ya thimũ nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda kwandĩkĩrwo rwĩmbo ona nĩ ũkũnyandĩkĩra ũmwe nĩ gũgwĩka interview. Tũgĩthiaga na mbere rĩ rĩu nĩ wagĩkinya kũrĩa wakorire kũhana atĩa na ũkwambĩrĩria wĩra atĩa? Kũrĩa wona ndathiĩ rĩu no igua nĩ ndagĩthiĩ gwa kambuni rĩ ndakinya kũu ndakorire wa mbere kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie nĩ atĩ contract ĩrĩa ndacainĩte gũkũ tiyo ĩyo ndathire gũkora kũrĩa. Nĩ twarekirwo tũrarehwo twakinyire tũrĩ erĩ. Mũthenya ũyũ ũngĩ tũgĩtwo wabici rĩu tũgĩthiĩ tũgĩkora contract ĩrĩa ndacainĩire gũkũ tiyo ĩyo ndakorire kũrĩa. Ngĩkora kũrĩa nĩ cleaner no nĩ gũthiĩ nyũmba ya mũndũ atirĩ ũndũ ũngĩ. Rĩu ũcio nĩ ũndũ wambire ũkĩmakia no ndikĩrĩ ũndũ ũngĩ ingĩekire tũkĩanjia kũng'ang'ana ũrĩa megũkĩnjokia tondũ contract ĩno ĩcenjetie nginya mũcara. Rĩu gũkũ kiumagwo nĩ kĩndũ ta 35 harĩ ũguo rĩ ndakinya kũrĩa na ngiri 20 tirakinya to ciakinyaga kĩndũ ngiri 18. Rĩu so nona rĩu kumanagia na hau rĩu nĩ wahana ta wacoka watara kũrĩa ũrĩ na kũrĩa family yaku ĩrĩ na yani andũ aku kũrĩa marĩ. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wamakirie mũno. So rĩu ũndũ ũrĩa wagĩire thĩinĩ wa kĩongo gĩakwa na haha nginya ndinakwĩra ona ndaingĩra ũguo nĩ twamba twatunywo nginya thimũ na arutwo memory card. Rĩu we ndũrĩ wona ũguo umĩte Kenya yarutwo nginya memory card nĩ yathario. Rĩu hakiri nĩ ciathũkana o rĩmwe nĩ ciatharũkana. So ũndũ ũrĩa ndang'ang'anaga naguo mũno makĩria ndang'ang'anaga nyambe njokio Kenya. Ũguo nĩguo yani niĩ hakiri ciakwa ciarĩ njokio Kenya no makĩrega na tũgĩgĩikara tondũ nĩ kwarĩ na training yarĩ kũu yarĩ ya 3 weeks. Tũkĩnina icio 3 weeks na tũkĩanjia rĩu gũgĩtũmwo mawĩra-inĩ. Niĩ ngĩgĩtũmwo kwa Mwarabu nyũmba. Wow, watũmwo kũrĩa kwa Mwarabu rĩ kwahanaga atĩa na working conditions ciarĩ atĩa wĩra ũkũruta atĩa Mwarabu nĩ mũiguithanagia? Ndathi wĩra-inĩ nĩ ndakorire ũrĩa niĩ ti ũguo ndeciragĩria tondũ kwanza niĩ ĩyo nyũmba ya mbere ndikarigana tondũ nĩ ngĩthiĩte nyũmba nyingĩ. Ĩyo nyũmba yarĩ nene mũno no njugire ta nuthu ĩka ĩyo yarĩ nene. Niĩ ndathi nyũmba nene ta ĩyo tondũ kwa Mwarabu nĩ ngĩrutangĩte wĩra na ngathi nyũmba nyingĩ no ĩyo yarĩ nene mũno. Plus rĩu ndarĩ nyika na mawĩra mothe marĩ niĩ. Rĩu wĩra ũcio nĩ waingĩhire mũno na ngĩaga nginya time ya
ya gukoma ngianjia kumahuragira thimu riu ndamahura riu kambuni ni wagirwo ona gathina kana waigua undu ucio ni ukuremire ri wina right ya kumahurira thimu makugire kana mahurire boss yaku agucokie haria arakurutire so riu ni ngianjiria kumahurira thimu ni maregire kungira riu ria mwisho undu uria ndonire undu uria ingika tondu riu nginya maguru ni maimbire na andu aya wona wathiko matikuheaga time ya gu capture yani uria ungionia mundu wira kahora uguo na no igwo turite ukomete tondu wiki 3 no igwo ni gukoma ndiragikomete riu urathi urutithitio riu maguru ni maimbire riu undu uria ndonire muhuthu ringika ri ni gutiga kuruta wira na ngihingira rumu ndehingira rumu ri mwarabu nake uka kihingira na nja riu na ngirwo guikara kuu na gutire AC kuria wagite AC ni takuragwo riu kaundu gagithia ngogo muthuri mwene kuu tondu no wandutite gwa kambuni ri akiona ti wega magikihingurira riu na magikingua makinjokia gwa kambuni no ni undu nginya gwakinya handu nginya ni ndaremwo ni wira na ni ndarega biu nginya kuruta wira ucio kuria kanyumba karia ri wikarire ihinda rigana atia ni wariaga ndukuheo uregete wira ndukuria irio no ndikininire muthenya umwe utuku ugiuka gukia ri niguo muthuri ucio anjoire akinjokia yes riu ni wacokio kuria gwa kambuni guguthi na mbere atia ni gucokia Kenya aca riu ndacokio kuria gwa kambuni ni ndacoka na inegene ngiendaga kuinuka gwitu Kenya tondu already 3 months bado azijaisha wina ni hakoragwo na duration mundu akoragwo ahetwo visa yaku mieri yo 3 ni wagirirwo okorwo ndukuhota ni wagirwo ni kuitondu no wagirwo ni kuinukio riu so ni ndacoka kuria ni ndang'ang'anaga tu onyinuke ndaugaga onyinuke tu na makirega riu ri gugituika riu ningi ngikionerwo wira ungi ngitwarwo kundu kungi wa nyumba ngigithie kuu nakuo kuu ngithie ngiruta ucio endaga mundu o mweri umwe tu kwari kwa ndagitari ngithi ngiruta wira mweri umwe ngicoka ngicokio wabici ndacokio wabici riu nikuo ngicoka ngiheo kundu kungi riu kuu kwari na cucu kuu nikuo ndaikarire mieri 3 riu ngicoka ngiura ni kuri kindu gitagwo kiboi uria toi ni kura ukauma thiini wa contract ukora ugathie na nja ugathie kwicariria wira ukerugamirira at least ugakorwo ri independence kiasi no ndukoragwo ri rigo ringi riu kuu nikuo ndorire ni woka riu watuika kemboi thutha wa kuruta wira micii 3 nima riu ri haha gutuika kemboi ri andu aingi magituika kemboi ri tondu ni ngihostete andu mwanya haha ri ni hakoraga process kau ga kura na riu guthio na gwetha nyumba na kuunja we wahotire atia kurana muturire riu wana kuunja ukwambiriria atia kuria ukiura ri obvious kuri na mundu uria mwaritie nake ta riu ucio tarutanire Facebook ni gukubanga na no ucio roka gukuia ri tondu no tugire ni gukuia ucio roka gukugira ri niwe ui kuria gugutwara niwe ui kuria gugutwara no ni wega tondu ni Kenyans kana mundu ungi ona korwo ni ta Mugana ki uguo Africans niwe gukuia na kuia niwe guthie akuhost no ona ukiuma kuria ni mwaritie nake nginya ona ni uyu uria guthie kuri uririhaga nyumba na niwe guguthie gugucariria wira riu atuika tari agent waku no tirigo riu uguo niguo guthiaga riu no gucoka njethere wira ekungira acoke andware gwake anjaririe wira akuigire ku wina ikaraga kwa Gikuyu riu ndari kwa mutumia mukuru na akiri na iritu wake riu hau twagukibanga mukubanga uria ukuma uria ukiura ni muthenya ucio gakorwo kari ga story kega gatiko mundu othe uraga gutire mundu toi tondu nginya kuri andu marugagira nginya gate iguru ukariski ona okorwo ni gukua okue riu hindi yo ni ndirikanaga gwakiire gwakinya ni muthenya ucio tondu ni tukibanganite ri utuku ucio mundu abangaga nguo ciake tene riu ni ciakwa ndacikirite kiratathi kiho tugitaga gia zibara ni takataka giki kiiru so ngiciikira hau na no igwa ni mutumia akwa ni mukuru na iritu wake matire shughuli cia gutinda makiuma so nie ngioya zibara ngithi ngiiga hari uguo gate-ini ikihana riu ni takataka na kwari na takataka ingiru so ni maratathi ta matano uguo hena matakataka na hena nguo ciakwa
Riu mutumia okira tondu okirire kindu thaa 5 ri tukiruga hau uguo tondu ni ndirikanaga ona ni gitunguru ndatinangagia ri riu rumu gutire kindu ndutire kira kindu tondu wi wabici kuria ri mundu ndakuaga indo nyingi so riu nyindia ina tuindo tuingi riu tukiruga haha ri nake ndereba agikinya ndereba una noyo kuni host riu uria waka kunjia ni akinya riu koguo ni arahurira thimu riu ni gitunguru haha ni gukaranga ngukarangaga nake cucu aikarite haria ndari na habari riu ri ni ndetirie cucu ngimwira ukai ndamwiraga sawi kida tondu ndiamenyete wega kinyamu kiu sawi kida riu kida ni this way riu ndamwiraga angorogagire gitunguru nyambe nyumie takataka iria ni irarehe nginyumba riu mutumia naigua ni mukuru ni ukumukuira hakiri agiuka ni na ni cucu nginya enyitagirira mahindi riu ni ndirikanaga uria ndamutigire agicawi kida riu ndikariganirwo ndamutigire agicawi kida ndamutigire akinjira tie okay agimutiga oima nenyitiriire mahindi nginya ni athuaga ngimutiga agikoroga gitunguru nie nani ngikiuma kumia takataka uria ndaumirie ngiuma nyumite riu taxi urauma ukona mundu urio hau agakwira ikuruka uguo uri uraikuruka na maratathi maku na kiratathi giaku tondu kiakiri kimwe gaikuruka na gakuonia ngari ni weria uthi weingirite ona ni okire mwena uria wa bara na ni ndi haha ri akijira unaona ile gari yenye ina nini hazard enda uingia nikaingia direct ngithie nyingirite rugana ruru rugithio gututhia muthiete ni uguo riu ndathie ri tondu nie ndi wa kambuni ndikire na nginya ATM ndi na kandi ya thibitari ndi na gibandi ndathire thiete kiria bengi nigetha withdraw tubeca turia tondu nie ndirataimithiri haria mushara wako waingira wariho ni kambuni so ndathire ndutite mbeca ciakwa na tugithie no kiambiriria gutuika na gitu riu ndatuika Kemboi officially riu sawa no agituika riu Kemboi watuika Kemboi haria ri ukiri kuria mugikaraga no nyende ugerie gutu create a picture ama taswishi director ya riu mazingira mau riu mundu Kemboi kuria riu wathire guikara kwahanaga atia na ni amari kuo guikarite atia riu kuria wathie ukoraga andu ututa ndathire ngikora kwari na Burundi na ni kwari na Kenyans ikaraga na Burundi na Kenyans maisha no ata maria mangi no riu kuria ndita guku kuria ni mugukombora nyumba ya 3 bedroom na muikare nginya andu 40 no ti ati ugeciria ati inyuothe 40 mwiku tondu nie ithi ndioka muthi ndonerwo wira ri ti ati tondu ndatuika Kemboi ndacenjia wira no uria ona no thie wona ndanerwo wira ri ona no thie nginya mwaka itari ndacoka no nyumba yo ni ndihaga riu uraigwa mukoragwo 40 no uinukite wakora andu ingi muri 5 niguo nduso uguo niguo guikaragwo na andu makoragwo mendaine muno na ni mehokanaga narua muno tondu no cio wangira ndimui na ni ndetikira guthi nake itagwo riri ni undu inyuothe mura connectwo ni thina kana hihi gukorwo inyuothe mwe situation ine imwe na nyamu iyo nguga itagwo taswira ndaririkana riu no agituika Kemboi officially ukwambiriria muturire hana maundu meguikara ati ni ndathire na nginina ndaininire ta mieri 3 ndorire corona ikianjiriria tondu kwari 2020 ni 2020 riu ni hindi corona yanjiriria riu andu ni matiga yani ni kwanjia gwikirwo kafio na ngikinyitwo ni kimutino kiu nginina nginya ni ndaninire mieri 3 itari wira ona andu guku riu ndagua kuria kana ndireciria iguru ria ciana riu ciana cirari aki na gutire mundu ra understand uhoro ucio ni atia kurathi mieri marona wira Saudi na nduratuma mbeca ndaninire mieri 3 itari wira no Ngai ni agiteithirie ndacokire ngiona wira na kuria ndonire wira ngithie ngiikaikara nginina ngiruta wira nginya ngikinya kindu ta mieri 8 kana mieri 9 hau na riu ngigia na nyumba yakwa yes muturire uko hana ati muturire ndugukorwo ri muru tondu riu no igwa akorwo kuria urarihagwo 18 wona wauma nja ni uratara mbeca icio kona ni almost 60k kana 55 riu kuringana na rate uria hana
riu no igua riu ndukuona ari uru no ko ni anini mieri yo 3 ni ukurikava narua so riu ngiona njikare ngiona ndute na ngiruta wira ihinda inene ndi o uguo no korwo ndina nyumba ngithii uguo ngianjia kugia na connection ngianjia kurehe iritu gwakwa na ndio wira-ini ri ninguhota gugucariria wira ngika gucariria wira no ndina nyumba yakwa na ninguhostete no uria ndatwarira muiritu ri nake ni arandiha kindu kinini riu nuona riu ngigiikara ndirarutire wira mieri 3 ndicagara yani miaka 3 ndicagara kana ndi maid kana housekeeper Nindike boy wakuyethera riu wira makurihaga atia riu ndukiriho nginya riu ndirakinyite handu tondu nginya ni ndirarugaga gutiri kindu riu itararuga ndira perfected by the way kuria kundu gutiko gwikuru rimwe maundu kaba kwaria kuri maundu mega na kuri maundu moru kuria nituthia na tugoka na kothi riu tha ici ni ndiu niki itangikurugera kuruga ni gwici ndirambika nginya migate gutiri yani ukamenya kila kitu najua kupika kila kitu indo ciothe ciao ni ndiramenyire kuruga riu so riu oria rathii perfectite no guthiaga ukirihagwo wega na no igua riu ni guku ndina ciana 4 na ndari na ciana 2 secondary na ndari na umwe wari Zitech na ndari na kamwe karari ke primary na ke academy no the me boarding so riu nuona riu hau ni ndirahota gukua ciana ciakwa wega na ni tondu ni emu yakwa yathiite nigetha hote guthomithia ciana hote gu support ciana so riu ni ndionaga ari uru tondu andi angi magiteta ni tondu wa korona kwa kuriha cukuru ri ni nderaga Ngai ni thengio tondu ni ona uguo mahingaga wiki imwe magacoka ni ndahotaga kumarihira na ngahota kumanengera fare riu hau ni ndakenagira Ngai no wega hau wagweta uhoro wa kuruga tondu ni tugwethera wira guku mitambo-ini mwirori iko wi hau na hihi wina hoteli no igua irio ciothe ni kuruga ona baking ni arauga ni maundu macio ni hotete gwika maratathi no mutangikorwo namo makuonania no mundu urutite wira ri ungithio heo taru indo icio ri no mahote kuona wira waku uguo mwirori iko wi hau mutumia ndari wira tha ici gwa kahinda gaka ona kuria araikara ni guteithio nderwo nginya nguo ni cia kuheo oiko wi hau hihi wina wira ni wenda mundu wa kurugira mapochopocho irio ciothe either ni hoteli kana ni kuria kungi outside catering mawira macio mothe itikira kumukinyira na namba ira tukuheana video tanathira riu ri ni tukiugira ha tukiambiriria tabarira ati twijera-ini citu mwena wa Saudi Arabia riu ndirenda tuthie riu uhoro-ini ucio tondu wagiuka no watuika kemboi ni waruta wira riu ona ni uhotire kuruga irio ciothe riu ndenda unyitithanie rugano rwa riri uria uguka utuike riu ni wathie njera tondu twi haha urio ni uraruta wira riu wacagara riu ndenda unyitithanie rugano ruu njira gwathire na mbere riu haha njera hokire riu no igua riu ni ndahota kwirugamia ni ndirahota ni ndirona tu marupurupu hari andu aya ndahe wira na nyumba yakire ho ithi ndirakiona kanyamu of course ndungikihingura nyumba ati o muikaranagie tu hari ona kindu kiratigara riu ndeka ithabu riu ngiona no ri ndugamirire ngicoka ngikorwo riu tondu riu ndarutaga nyimbo ati ndatumaga voice guku ngigia na producer na ni thengio muno etagwo wa Mucembe ni andeithirie hanene muno niwe wanjirire ona ndina kuu no ni rekondage no ndumage thauti so riu ndatumaga thauti akandumira beats ngianjia riu kurecord riu uguo ndirarecord tukimenyana na DJ riu wa parties cikoragwo kuu citagwo istiraha citagwo istiraha ni toria riu tondu kuu gutire irabu ri riu andu mathondekaga bashes nyingi muno riu mugakoragwo kuri na kaundu yani nigetha mugathi mugacema tondu iritu aya wana mauma wira ya kiboi ri mateithikaga na ati yani the advantage gukorwo ri kiboi wa mbere ni mbeca ucoke ukorwo ni ugiaga na ihinda riaku ria kuhuru ya free time riu nigetha ukigie na free time ta mundu ri andu ni mathiaga nyamu iyo itagwo istiraha kana ikoragwo ihana ta bash mugagithi mugagikena muthenya ucio mukainuka riu no igore tamenya na DJ riu DJ akinjira atiriri ona no ukage uka perform nyimbo icio ciaku no citikire video so ngikimwira ni sawa ni ndigiukaga na ngikiona ni wega ndathiaga ringi wiki rita rimwe kana ringi ona gugathii undu ngathii mweri maita meri thiini wa bashi iyo riu ni ndagithiangaga uguo no muthenya umwe ri
nä twakivamiirwo nä kwavamianagirwo no ndiumite nyititwo no muthenya ucio mweri nä ndakivamiirwo twavamiirwo no nä kåra twageragia kåra twaumire tå rä gä tutu må gecie nä må gå thi må hote thigari mume må rä kä mumuo rä må thi må ingä rä te ngari-inä cianyu rä u ithä twaumire rä u ithä niä na må rata wakwa nä twahotete kå ra tondå nä tuorire handå hanene må no ndathiä te biå gå teng'era tå kora biå rä u tå gä tiga makä nyita arä a maragwa arä a atungu arä a kä rä u twatigire makä nyita acio ithuä na tå kä å ra biå tå gä thi kå ndå tå kä ona nginya taxi tå kä oya taxi ä rä a yarä hakuhä tå gä kuo rä u taxi ä yo yatå kua nä yo yacokire ningä gä tå cokeria mwena å rä a thigari ciarä rä u tå kä nyitwo borithi gä tå nyita rä u no igå rä u nä yagä tå nyita rä u twakä nyitanä rio na andå arä a tarä u thä inä wa käci ithuä no tuge twarutirwo taxi-inä no arä a no makiuge manyitwo patä-inä tondå ithuä twakä nyitä rwo kå ndå kå nene må no na tuma nginya taxi-inä taxi yarå gamio twanyitwo rä u ithuä tå gä kä nyitwo å guo na tå gä gä twarwo cero tå kä rara kå u tå kä nina kå u thikå inya no cero yenyewe rä no ta njera yani ti cero yo reci nä nginya kwä na matress rä u twari na thikå inya twatwarirwo prison na gå twarwo prison rä u nä å guo prison nä atä nä ta njera ta å rä a å ngä twarwo kamä rä u nä å guo gå tirä atä nginya å rä a andå mambaga gå thiä igoti-inä nä gå twarwo prison direct rä a tå thi kahora hau nä wanyitwo watwarwo cero gå kå Kenya nä nyonaga kona må taratara wa rä rä wa må ndå gå twarwo igoti-inä wagä thomerwo mahä tia wä tä kä re kana å rege wohwo kahinda kaigana ona wohwo mä aka 10 mĩeri 2 kå ringana na mahä tia maku kå rä a å ranyitwo watwarwo cero gacoka gatwarwo njera direct twatwarirwo njera direct tondå na ithuä tå tiamenyaga kå rä a tå ratwarwo twakinya nä kuona tuonire twerwo tå cenjie nguo tå gä kä heo nguo ya prison ya njera rä u nä guo twamenyire kå rä a tå rä nä guo twamenyire kå rä a twatwarwo na gå tirä å guo rauga atä process yanga ya kä rä a twanina wiki 3 rä nä guo twerirwo nä kå rä na igoti tå gä gä thiä igoti-inä igoti wona wathi githä ndå ragä ciria å gå kora igoti kwä na jaji kwä na prosecutor kwä na ona githä gå tikoragwo nginya na eroreri na thikä rä ria twathi kå rä a nä karumu nä kawabici ona jaji ona nä å rä a wakå nyitire na nä kä rä a nä ka video call ya ti atä nä kä rä a nä ka video call ke laptop-inä nä ko twaririe na rä u å rorio we nä ng'ania muthenya fulani nä mwanyitirwo na mwarä patä na patä ä yo yarä nginya na thuri ukauga kanaca wona ona ukiuga yes or no ugithii kwiyaririria yes or no of course nä no sindio riu uga uhatiri undu ungi within 2 minutes ukerwa cira nä må thiru na wä må tuä ona okorwo å rarä wa gå tuirwo mä aka 10 ona arä a tondå nä twakä aragia na arä a matuä rä irwo rä ona okorwo nä mä aka nginya 15 nä ndagä 2 nä å guo na tå gä gä tuä rwo tå kä rwo nä mä eri 7 thä-inä tå gä gä cokio kå rä a twarä tondå gå tirä na prison ingä ä yo noyo prison so tå gä cokio kå rä a twarä rä u hä ndä ä no yothe maå ndå maya marathiä na mbere å guo rä nä wä ikirio cero nä å nyitirwo thimå ngwä hoka rä u ndå rä na thimå kana å rä ona thimå kå rä a njera aca ndirä na thimå tå tiagä tirio nä twä tirio na rä u gå kå wona waingä ra rä kwä na thimå cia mbuthi yani kwä na thimå ä hau rä u ä yo nä yo å kå gå rä ra credit nä getha å hå re rä u å kä hå rä re arä a marä nja rä u nä wakinyio kå rä a ndå rä thimå ndå rä atä a andå anyu rä arä a hihi mwaragia nao mwä gå kå Kenya rä macokire kå menya atä nä wanyitirwo hihi hä ndä ä yo marä na gä thagathago kana gwathiaga atä tondå rä u haha hena ciana hihi hena rä ngä må ciari mwaragia nake nyambe ngå cokie nini itana wona hä ndä no ndä raina hä ndä no rä u ndatiga wä ra wa å cagara rä he hä ndä kairä tu gaka gakwa nä ndakå ndä rarä na kairä ndarä Zitek kwä hä ndä gakinyire må thenya å mwe gakä njä ra atä mam atä guess what ngä mwä ra guess what tondå twaragia na WhatsApp akä njä ra no wä cirä rie kå rä a ndä ngä mwä ra rä u ndä recirä ria atä andå njä re å rä a aranjä ra rä u tå kä arangia rä akä njä ra no menya niä ndä Saudi nä oka Saudi rä u niä ndarigirwo rä u å rä a ngwä ka nginya
okay ngigitikira na kinjira ni tamenya ndi Saudi na ndi kundu gwitagwo fulani na ndokire rina riu ri hatire ndungi ngiekire kuma anjira oguo ni ngikiiganira na gigiikara kwa mwarafu akinina kindu mieri 5 tu ngimuruta kuu tondu kuria ari nakuo ri kori na muthuri watahikaga nginya thakame na mundu ndara provide nginya gloves na ndari na nginya kiria mask so riu ngiona tondu ni ndeithagia aria angi na ni ndutaga aria angi aria me thina-ini ri ngukiaga kuruta mwana wakwa ngikiia mwana wakwa ithueri tugituika kiboi riu koguo haria uguo wona ndanyitwo ri tondu ni ndagitunywo thimu ri haria ndaingiriire haria tuoneire thimu tondu he kuria tugugitwaro tukore kwina thimu ya mbuthi ri mundu wa mbere kuhurira niko ndahurire niko ndahurire ngikera nyino wamenya ni ndanyitwo ukihurire andu mucii umere ni ndanyitwo ni ndirikanaga kambire kuga mbu no kari wira gatiari nyumba kari wira riu kau niko twa connectaga nako nginya na mundu uyu urenda ndimutumire mbeca niko twa connectaga nako niko ndirera tahurira fulani na uguo tondu nani ndirahota kumahurira riu twa connectaga nako uguo niko twageragio nako nigetha nyume no riu nindakiingira kuria ni ndohwo mieri 7 ya ndira tuingire riri nyene tukugite twi njera-ini citu riu ndira menye muturire riri muturire wa njera bururi-ini wa Saudi Arabia ri uri uhana maundu maria wonire kuu ako kwina mateso ni ugutwira akore handu mwega hihi wonire kuu ni ugutwira ni uko ugitwira nginya hihi mitugo ira ina airitu aria maraikara kuria njera cia kuria andu aria muohetwo nao wambe tutarie muturire wa njera Saudi uria ukoragwo ha Saudi thiini wa njera ciao ri he maundu matu ona ithu twamakire twathiku tuteciragiria twambire tugikora murire ni murire mwega muno actually mundu umuthi ukuria nguku rucio ukaria nyama muthenya ucio ungi ukaria thamaki na mucere of course gutire kindu kingi no mucere riu na indo icio kiroko nginya kuhindi murareherwo juice matumbi na cukari ni matuheaga na macani na kwina birika ya gucamukia cai na kwina nginya fridge ni murareherwo karia ni murareherwo nginya yogurt na kiria guthiaga na murathondekerwo nginya diet cia nyazina okorwo ni ta sapa dina muraria kindu right no mureherwo nginya burger yani tuindo uguo kana mureherwo gathufu ka nguku na twaru tunini uguo yani maundu tunini uguo na okorwo ni ranji mugakireherwo ranji njega ni wona kuria ni twariaga wega biu hau ndikuhenania na ni wigwa ni turakiheo ka tip ka 150 ya ku yani per month ni urarihwo 150 nigetha ukahota toriu turi akire foreigners ri no tutira mundu roka guturora tutire na mundu uri ndehera kiria itari ringi ni ndirabatara thabuni ni ndirabatara ki ukugura oku nio megukwenderia riu maundu macio matiari moru kaundu kangi ndirathomeire kuu kana experience igiria ingi ndironeire kuu na ndiramenyire ri ni lesbianity tondu nie ndurite ni njiguaga ni kuri no ndire ndetikira kana ngona no ndoneire kuu njera-ini cia Saudi yes ndironeire kuu okay ni maundu ta mariko wonire hihi kana ni gwikora ama what happened wamionire atia nie ndiekorire no riu ni ndakionaga uria gugithiaga tondu gwakire na nginya couples nginya ukona aya na matingikoma mariri meri uyu ni mutumia woyu ona nginya uria mutumia ekaga ri uguo niguo urona mundu niguo arekira muthuri wake no agitirwo muthuri mutumia ugathii undu nginya ukona ona thigari ici tondu ithu tukiri na thigari atumia ri onake ni he kairitu arona he kari njera arenda ni ndoneire kuu maundu ta macio ni kwari namo maingi muno na mari nginya magigi tondu ni ugikora nginya ona ni ukuiguira na matu maku ni ukwionera ya ona yo ikinyemererwo ni mundu na ukonaga akwambiriria na gukuheaga tuindo ukonaga tondu taingi ni arafu ni muno maratucaragia
ukonaga ni anjia gukugurira tondu nona we ndukiri na mbeca take we tiga iria cia kamucara nduri na ingi no we no igo ni arareherwo ni andu ao riu ukonaga ni aragwikiraga shopping ndakwirite ni ati arenda no riu ukona ni anjia gugwikira uguo riu riria akaumukani riu hindio niguo kamakana ndeto icio cigithirire hau no ukorirwo ukihana uguo no ni hinya muno Africans ndinauma nyonete undu ta ucio uguo nawe no magukwa approach yes ona niwe mena bata muno nawe we muiru we niwe marenda o enyewe kwa enyewe matiguithanagia ona maturaga maruaga kuuma ni maruaga mari tau ndungikora mu Africa akihura mu Africa no kuuma maruaga enyewe kwa enyewe na kana ona ni gwakinya no na ithu twamahuraga to nani ndahurite mundu ndamahuraga ona muiretu uyu tari uguo ndareho ku ni nguririkana maria ndagereire kuria na uria ekaga uria mekaga kuria ri niguo marenda gugutumira guku riu makenda gugutumira guku makariganirwo mwijera na muri kindu kimwe mugakirwa ku kuri airetu ginya marehagwo ku tari ona tikeboi muiritu cia na tikeboi lege mwarafu ni kwenda atarendaga kumuriha akumukua na ngari akamwira kihaicia ngari he handu ndirenda gugutwara akareherwo njera prison ona ndegutwarwo cero ona gutiri undu ekite akareherwo njera muiritu ucio agicoka cemanie na mwarafu haha akimuthakathakira ri neta tekumwika twamahuraga muno hau ngo marumagia kumarumia pio ni twamahuraga he kindu itananyita ndetwona yakiri ari haria unjiri ati ona muthigari ni arakorwa akinyemerera tuiritu muthigari ure ni mu Saudi ni Musaudi na ni mutumia aranyemera inyweru Africans yes kana ona aya ngindo utari abere adari kana rumu ire adari ri yari na country different 17 ginya musha ginya China muheto ginya China ginya China cieko yes no mura communicate atia ndo mutigo communicate na Kiarafu matio githuku no menyire Kiarafu kura tutia kimenyire tene Kiarafu ru kura tutirakiaria riu ona gigetho twike ginya ndarara nigetho heanage wira ri of course ni already ni joy Kiarafu no ginya kono ramenya ku communicate na Kiarafu ni joy Kiarafu ni ndiraria Kiarafu andu ingi na ningi ona uri otoi Kiarafu oka njera ni gwathia gondu akamenya Kiarafu tondu hatiri undu ungi no ginya mwarie Kiarafu yes uguo kuria discrimination gutire akona wi mwarafu ni muhetwo ginya arafu ku njera the same riu discrimination wa mionagira riri tariu ringi no ukorwo uri murwaru no we ndungitindanirwo nawe tondu no igwa thigari ria cirenja ni arafu na moe inyue muhana tari slaves na kana kuria uria mamukuite ona kuria uguo yani okorwo ni ta fitari ungigatwaro ni gukorwo wa ngangana ona ungitia panado heo panado no mukorwo muri haha muri andu ta 10 haha huo waya meci-ini mukihoya panado muri andu iru hau meka keru kari hari uguo kameke kunene goko kari na guku thutha biu geke uguo goko ukaheo panado na we ndukuheo na we hindi na maheo ginya dawa ciothe tondu ginya cia cioguru ginya cia gukoma ciothe ni ciaheana goko ndeku njera ni ndirikanaga riu no igwa riu ndatiga muiritu wakwa nja muiritu wakwa ni gwagikinyira handu ucio niwe riu gukinyaga riu niwe ngiaragia nake nigetha ngamenya cia mucii ngamenya uria ciana cikaire na tondu credit ino ndingihota kuhura direct ni mbeca nyingi so riu muthenya ni gwakinyire muthenya ngihura thimu ngigwa ndiraingira ngihura muthenya uyu ngigwa nginina wiki itaramunyita muiritu riu ngenja kuhurira andu na kuunja ngimoragia kana ni mamuonete kana rio wira kana ni atia kurathi riu go ndacokire ngicommunicate na muiritu makinjira ui ni tumucaritie na turona taranyitirwo na andu aria maranyitirwo lastly ona kene kunyitwo manyitirwo mari andu 40 nake akinyitwo nake akinyitwo riu ndakinyete kuria turi no ni ndaigwa ni anyitite riu so ndio yatwaritwo njera eriku au hari tu ngikiririria na ngikiuga uria kuri githie na ngigeikara ngiendaga kumenya kuri ari no o ku njera-ini icio ni twatumanagira marua he muiritu wandumiire marua o ku tondu kunengera andu amaraturehera irio akandehera marua akinjira he handu ndironire ciku magicenjio ndironire ciku aku tondu getagwo ciku ndironire magicenjio nguo anga nginya ciku ni munyite ngimenya ari njera iria ndi no haria tutari no broko eki no ni gucoka kuonana ni twacokire kuonana riu ndarikia kioho ri riu kia mieri 7 ri ninite ta wiki riu njetereire nigetha ndutwo ri
niguo ndaiguire kuri ageni moka ni na ndari upstairs ndi toro kwina mariri mega na mattress ni cia springs ona tikiria mariri mega ugo tigani ati we ni uramenya winjera titanjera ndukiria ugia nakio ni stress ni ati ndurahota gu communicate wega na andu anyu na wi muohe ndungika na ndurona mbia ni maundu ta macio guo riu niguo ndaiguire ndi upstairs ngigwo kuri na ageni moka ngikiuma ni ndauma tondu no igwa ndi muini haria na ni performaga muno ri no na ni ngioikaine riu Esther Sami ngihago ngithi kurora Ngai ngiona mwana wakwa ma ngimuona kwa satarukirwo ari na gikuo kiria ahetwo gikuo kiari gitarukanu kiande giothe na kana kau nginya ni kareta kaka modeling guku da ya biceria ngicoka ngimuhe ino ari nayo no kugwa ndagwire ngiugiriria ndaugiririe muno na ngirira muno ngicoka ngihota ngiukira riu ndokira ona dinera andu ndarira niki tondu wa mbere wona ndakahagi ngicoka kurira ri ndakahagi ni ndaka tondu ni karaihu biu ngikagucia ngikera atiriri no menye wona ukire yani ahitha hoiti ndakauria ndi nyina tondu immediately ngimenyekana ni sister ni uguo kana ni mwana na nyina mutigithanagio hau agatwarwo kundu kungi na no igoro ni kugeira mathina tondu andu riu ni manyitirwo muno riu Saudi ni ta kutheria maratheragia riu andu ni manyitirwo muno koguo nginya nguo ni ciagire cia gwikira so riu ni ndikienda thi hanene yo na kabakiri na ni ndokire tene ndiakorire kwina mathina ri ni ngumucira kiria ndina kirusu ugo niguo ndamurira na tugiikara riu tukinina kindu ta wiki ngiigire no igwa haria ngorire ndina wiki ni ndikitie nduha no kungangana turangangana uria tukuma na aria twanyitirwo nao tondu embassy kumanagia na hindi gutire hindi ungihurira embassy ya Kenya gutire undu matuteithagia tugeretie kuhurira embassy ukamuhurira agagutiniria thimu ukamuhurira agakuria niki ureka kuu ukamuhurira ukamura nginya nie ndakirikire riu ngugite tondu aya wona wamurie marakwira call your embassy kana na rimwe magaikara magoka makamwira mutituhe namba cia embassy cianyu tumahurira nigetha magioka tondu wona warikirio embassy niyo yagirwo kagui kuruta kana okoro gutina case embassy niyo igioka kurute riu ara na Kenya ni regire fio na ta imagine embassy ya Kenya na tondu itaroka gututeithia no Somalia gutire kiria gutire thirikari na ni mokaga kuroro nginya Ethiopia Uganda ko samarora gotaki ni mokaga mukorio mathina matondu embassy ya mucerera ni ukemurie mathina maria mwinamo aya matiguka aya itu matiokaga riu ni twagire uria tugwika riu koguo okiroko ndokira tuokiraga inegene tugoka kuringa murango tukamigomo ni mwandamanaga ni twakomaga no riu no ukigomera ku nginya ringi tukakigiria irio ciuke riu mona irio ni ciagirio ciuke no nginya mambe mamwite mamuthikiririe riu he hindi twagomire magitwita matwirire atiriri inyu ni murikitie kioho kianyu no na mungiona kafiru ngire no mumeja hati na thina yani ona mutiko dipotwo tukio chance ati tungiona mwarafu akufata agituhe wira kana kambuni ire atari utari ure ndathitira kambuni itikire kuhe wira ndini na thina no njoke tondu gutikire na offense yo nene ndakinyititwo nayo riu magitwira oguo riu ha ni ta gutuhoreria matirogo matucokia kuria ri of course uguruta ku mwarafu mana ndejera uguruta ku na ndejera ona aria na andu ku njari ukaga na mwarafu ucio nigetha ku ni mbeca ingĩ kuruta ni ta 3,000 tuge ni ta kuma 100 ugu kuruta nigetha umunengere nigetha kuoe akwandike kana akuoe atuike kafiru waku riu ni kware mafio riu muthenya umwe he muthenya guokire anene a njera riu ha hena gicungi ora onaga njera menyitiriire oguo ithatikire na kiria waya meci icio riu ni mukwirwo mwehere hau mokire magitwira twehere hau tondu mari anene a njera tiga njere o njera ciothe ciothe cia Saudi riu ni mokite riu mendaga kuoya kamera mendaga kuoya video moyo uria guikaire riu hena andu marenda kuhitha tondu already ni maihuririe andu muno kuihurite andu nginya gutire na gwa gukoma na ni marahenania andu guciria kana nigetha makiheo mbeca ingi nigetha andu aya matuike a guteithika
no matulire twehere hau gicungi-ini nigetha video yume no na makaciriko makwa ndiru ndirona mwana ni we uyu at least ni urandeithagia uyu haha na menye nginya kena mwana riu nginya mwana wake na tutu tungi tutatu twakwa twi secondary na aka kake grade 6 riu ndarora undu ucio ringi ni ngiuga ni ndikumerera mathondeke mbica ciao ni mambe manjeherie mathondeke mbica tondu ngiringa murango ucio nginya kundu ndatemirwo guoko ngiringa ni waya icio riu no amenya ona ndiraringa ati tondu ni undu ngwenda yani kiundu gioka yani ngiuringa piu nginya ngitemwo guoko na aria angi nao makinyamukiria na kukuria twaroranite nao makinyamukiria iria angi nayo kiamukiria atongoria mugomo ndari wa mutongoria ndatongoragia no ndatongoragia undu hari riu no igo ni twagoma riu twanegena piu ni twanjia kuga mbu na mbu ya mu Africa ni nditu muno hari mwarafu ndari igua uguo tukiuga mbu yari nene muno nginya ona riu ona aria matari hakuhi na ithu mari ona kou ri ni maria kuigua kuri undu kurathie na andu maigua mbu manjagia mbu ni ndanjiriria mbu riu ona ni mari mu ni kwa riu ona ni mora tondu kwa sarume ya Saudi akiria arafu me guoya fiu riu ni kura morire riu mathie ri ndio ya maririe magicoka kangirwo ati Esther ebukuja utwambia hivyo venye unataka kusema riu marenda kujoya mathie mahingire gacero kangiru tari kuni punish ngithi kuhingurirwo ri ni twanyitanagira muno no igo toni tu ngiohetwo kuri nginya wahetwo miaka 3 na riu ni muninu mwaka atari arutu tondu embassy ndiri ndwirenda riu riria ndokire ngihinguriro kuhingurirwo hani tondu bado mari ona guoya matingi muhingurira mahura ngithi kumari ngisukumwo ni aya ngitukiuma turi atatu no magichance kuhinga murango riu taumire turi atatu no ona ni marikitie so tukiuma tauma immediately tugikiohwo fingu mahanginya ora tuona TV ni tari su nginya maguru mutumia imagine ukiohwo moko na kingi kithiete ugo nginya hare nginya maguru tuohirwo ri tugigitoro tucero tukoragwo twiho tunini ruku gutiri na mattress ru twagithi kuherithio ruku niko twagitwarirwo tugikirara twararire muthenya umwe muthenya ungi magituohora magitucokia ru kuria kwina mattress kuria kwina mattress ru kuria ru base itu kuria nginya ndona igwa nginya ndonethamba riu nona riu ati ni akuherithia kuherithia ni gutwaro gacero ni gutwaro gacero rare ku no ni gucoka reherwo muringiti ni kureherwo muringiti uguo no marakia Ines matches ni marakuherithia no marakuherithia ni mwarafu ni akenaga ati ona korwo ni tariu ona ngirwara amenye wi murwaru hindio ni gwa kuheaga wira uria muingi ni mendaga kuona uria ungika kana ona ni mendaga kuona ugikua tondu gukua kwao ti undu munene riu ni twacokio kuria ni ndianinire thiku igiri itokite kurutwo ngociria mahurire kambuni iria kambuni ni kuria uyuragio ni urabatara mundu ucio kana nduramubatara tumudeport riu ngwiciria makiuga ni marabatara makikingira kambuni riu kambuni riu ni ndari gwa kambuni ndeikara twanyitirwo turi uguo twanyitirwo no igwa riu ni ndakiri gwa kambuni ndeika kwari no ngino na gutika ndia mwiru ndamumenyire muthenya ucio no ndari ya mbere ndari kana rumu iria ndari nake akirutwo tondu arutirwo no kambuni iyo riu aririre bahati au tondu onake arikitie na kanina mieri iri riu so ni undu wa mugomo uyu ri kambuni ni yoka guturuta no ni kuhurira yahurira oko ni ragubatara ikugira oko ndirakubatara udipoto riu kambuni yangirire kana yatugirire ati ni ratubatara itutware wira riu kuria niko twathire njerenge mugutwaro njerenge ni kambuni riu kambuni yatugira hau niho riu niho ingiuga uria njui Saudi kuherithanagirio wathire ate tutianinire thiku nyingi twaninire o thiku 8 but those 8 days it was like a hell. What happened? Twathi kuria ri matugira ri nona hare ukiuma riu manjera ithe ndiakiohoro ri ndigwicokerio tha yaku tondu ndakiri na kahandi bag thimu ciaku kila kindu nginya uria wari twindo turia ari na tuiratu ciaku tukuo turia akiri natuo ugicokia mwiri nigetha ugithie
oria gwikagwo guku thirikari hatire handu yekire oria igitucokeria tutigwikuo ni ngari ya kambuni ndi agitucokia twathie ri twathire tukiingira tuingira ri aria tugukora ni agikuyu kwari na agikuyu atatu na niyo mekumuherithia kana muhetwo nao riu kuu ti kuoho riu kuu kiri gwa kambuni kuu ni wira-ini no riu ni aria me wabici riu aya twakora kwari na agikuyu atatu na ni kwari na muganda umwe na manager ari muhindi wa branch iyo no riu kuria ari ni kambuni yakwa airetu ni ndomu cia airetu riu kuria mainukaga wona mauma wira ta riu ndirakwira ndaumaga ngacokio kuu riu nikuo kuu riu kuu nikuo ndacoka riu guku ti njera guku ona thirikari ira expect tondu nio mena indo ciaku document ciaku ira expect mwe sawa mwathie wira ona ni mwaiguithania kana igucokie akuinukie ni etikirite niu twathi kuria ri twathire tugikinya guo tukirutithio makuo mangi mekiragwo metagwo mbaya tukirutithio tukianjia kuborwo tondu tukina mirigo ingi no ka handbag uria mundu akiri nako tondu niguo twakinyitirwo na handbag tukirutwo tukiborwo thimu cikioywo magiturumaga yani na ni mugikuyu mwenzako no uragutesa uguo magiturumaga riu ona magika uguo ri muhindi ona ni bicara moya ona matingiciria ni gukuo marakuo uru ona ni matuage uyu no uramoya mbica uria mareka agikugutha ni muhindi uroya mbica atigwo akimuthekerera tugigitunywo thimu tukirwo atiriri na riu mumenya atiriri magicoka magitunengia magitira muhingure thimu icio mwanjie kwariria andu anyu mamuhe mbeca cia kumuinukia ithu tukirigwa atiriri riu mundu tuire njera ri ndirauta ku mbeca ati wihurire andu anyu umite kwanyu kwina indo urahurira u ati kana ithu ndungikorwo tari na bengi yaku ruta mbeca iria ciriho nicio tugukuriha nacio tigiti riu ri tutire mukwaria na andu anyu tukirehana iguru tukiamba tugithie tukihingirwo thiku ithatu riu kuria ri no ni gacuru nuthu gikombe muthenya mugima kana riu niko muri thiku icio ithatu nginya ukare muginya ni kwaria na maragutesa niki nigetha wethe mbeca no riu thimu already ni magitigirwo nacio thutha thiku ithatu magitwita twarakoma upstairs magitwita magituhingurira magitutwara kianda riu kuria kianda wanengerwo thimu ri arakunengera thimu ndwaria na andu anyu narua no mere uria urenda umere magutumire mbeca narua kana ithumenya guku ndikwa andu moragagirwo guku nikuo tugukura na arakwira na gikuyu akiria gikuyu ikaima ri oru atia akiria gikuyu maragwika uguo ihenya riu wi haha na thimu ona ndwahota kwandika ni uri onegeneirwo guku na guku uranegenerwo riu urathi kwandika ndithi umere mbeca urenda kana urecio twina ithako haha urecio ithako twina ona ndwahota kwandika sasa hata unatetemeka ipole sana karibu ule ugwika na thimu iyo riu ona urandika rorete no riu ni gwakikinyire handu ngiona haha nginya gutunyana ni maragitunyana ni andu itu makianjia nginya gupurenji makiwe mekuruta ugoigwa ni anja riu mari gacakaca-ini iyo ri angieheririe ritho hanini ngiandika na ngiuga mutigatume mbeca icio itaritie na kanua gakwa riu tondu already nda notice ha hena undu urathi na mbere na hena kuiya na kuiho ni riu riu no igone ndauga au no mwenzangu twari nake ri ndakorirwo acanuka ciake cikiamba cigitumwo mundu wa mbere akiamba agituma ngiri 30 ndio ni ugugiteithia mwana wanyu handu ha gugikua handu akuire nako nduri ndutangika riu magikorwo ni matuma ngiri 30 riu ni ciakwa ciraonekana cirio na ndire thimu nona twakiuma nginya raini cia Safaricom ndiakihingire no ni marona message ine ni warutaga wira na yani KCB ri ukiruta mbeca KCB watumagira line iriku no imagine mahuragira nginya Safaricom guku mahingure line iyo ni marorekana nginya account ikindu noketio nginya pin kia hinya maikuhuraga ni ukia kuneana niki
ndikae gukuga long tondu yauga long no ni bara kaberegage na ningi ndiramenya haria ni ndawithindroite mbeca ciothe ni ndire na kindu ona of course uguo ndiramera uguo niguo ndire ona ki ni ndarutite kila kindu no ona ti hega makahurira nginya brother yakwa arie na andu a Safaricom na Safaricom ona ngingera ngai ni thengio ni Safaricom ni nyamu icio ciao tondu merire brother yakwa ati ni tondu nginya ona ni makioyaine nake makimwira hatire na thina no twike uguo no mundu ucio angiiwo ri kungithia atia gucoka guthia atia eke tutige tu mogire no mamihingure no matikuhingure tondu rukere na mundu a Safaricom uria muyaine nake no tumuhingure no twakimuhingure angiyo kungicoka guthia atia mama kiregana makirega magika wega ndeto icio cigithira uguo na makianja magithia na mbere na gugicataga no muthenya wa mugwanja tondu twaninire thiku 8 ri muthenya wa mugwanja he muiritu warutirwo deportation ona njira teyo riu ucio ari o Kiboi no athiite deportation nigetha inuke niguo ni etwara deportation riu agithi ku deportwo ri thigari iria ithito nginya cikiaria na kambuni ikiuga ni ramubatara athie wira na riu nginya ni gukinyite ni ku deport ni guthiaga niguo riu ningi makimugira na mabagi make riu cia kire na nginya mabagi makimugira na mabagi make makimurehe nginya kuu twari riu kuria bagi de gukingira maku moire indo ciothe ciake kira nginya tissue no bahati ni bahati kira kingira na gathimu kari ho kanini ka tururu akingira nako niko niko gatuteithirie riu na mbeiria tori nacio tondu winjera mundu andikaga namba karatathi-ini ri ati akiri hard bag-ini matieciririe gukoya ngikioya ngihura thimu ndahura thimu ri riu niguo twagiire nginya na namba ya human right ithu twateithirio ni human right ni wokire agituruta ithu twarutirwo ni human right no nginya guthie gwari thina mutirahota guthie riu marakunyita ni ngaragu acoke akuoya athia ku deport o uguo uhana ndu kwamba kuria ndukuria na magigi tutunya nginya thimu tutiacokeirio aria agikuyu matiatucokeirio nginya thimu citu ciathire uguo riu turacukire ndege tondu ni hindi ranina mweri twacukire ndege tutari thimu tutari nginya ciringi 10 twateithirio ni endiega nigetha kure JKIA riu kure ndu gwicaria mundu uria gukuhe thimu uhurire andu nya twakinyire thaa 8 cia utuku riu wakinya JKIA uhutite nduri thimu nduri nguo oi poleni sana twakinyire uguo iyo ni mitangiko ria andu maragerera kuria bururi-ini wa Gulf na ndathikiriria ri morafu ni ndinaigua handu auma agoherithitie muno tiga ni nyumba ria ya mbere mitangiko na maingi wagerera moko-ini ma mugikuyu mwenzako ndego ni ndu wa mundu wina ku Gulf ni gukoragwo na maundu maingi makiaragio megie Gulf no kuringana na mutumia uyu Esther ni ati mateso maria maingi agerera bururi-ini wa Saudi Arabia ndanagererio ni arafu agererio mustri ni mundu ari ruthio miru ndiraria yes riu ri no akiradi airport na hena kiuria very important ngurikanirwo kuria kairitu geko riu we no wakinya kairitu nako kuria njera ri ni kaumire njera we ukiuma ai muiritu ari o kuu ona riu me mweri wa gatandatu ari o njera na riu yao ndiramenya niki tondu nginya ona matire mathi nginya igoti-ini ta ithui matire mathi matirerwo ni atia no na embassy ndiroka kumenya niki giathire na mbere kana atia kurathi na mbere tondu gukiga mundu nginya gukinya mieri 6 ri nduri wa mutwira nduri wa mwira uti undu mameraga ri riu nona handu hau ni haritu handu hau ni haritu no igwa ni atigite mwana na nyina ni wocio ni adiportwo ndari wira ndari ona ndire nginya gwa guikara ndire ni gucaria ndiracaria ona mundu yau ona ngiona ona gora ni gitanda kana mattress ndiri undu ndegete na tondu ta thaa ici ni ku hostete ni pastor wi ho itagwo pastor Mary no uni hostete na nona mundu kukinya ejige ni kuremaga guikara uguo na iguru ndina kana kau gacucu na ndina twana tungi ndirenda no kana ni kamuiritu kana ni kamuiritu kairitu kanini kena miaka 4 yes meku ciana ici twana turia tungi twiku karia karikirie form 4 de njera kairitu kandikitwo handu wira wa mucii
na he kahĩ kareka form 4 thaa ici Ngai nĩ agateithie na no karĩ boarding ona korwo ndinakĩhota kũrĩha ndamu icio cierĩ no bata wakwa ndĩrahoya tu eke kĩgeranio Ngai kuoneka na heko ke grade 7 kairĩtu kau nĩko ka last born na no kau ke mũciĩ gwitũ nĩko rĩu ona ndakarutire boarding karathiĩ ndĩ kũu gwitũ Ndarakwa nĩkuo karathiĩ rĩu na gacũcũ nako rĩu nĩko kena sister yakwa na rĩu ngĩagĩrĩirwo kuoya jukumu ĩyo njikare nako nĩguo thaa ici rĩ gwa kahinda gaka rĩ ũraikara kũ thaa ici ta rĩu ndĩ kwa Pastor Mary nĩwe njikarĩte gwake thaa ici ngĩcaria kaũndũ ingĩka ona korwo no nyone kawĩra kana kũgĩa mũndũ tu erutĩre tu ahe kĩndũ kĩnini hote no njige biacara ambĩrĩrie maica no njĩke o ũrĩa ndekaga no ndume seat cover no ndĩna tũmaũndũ tũingĩ mũno ingĩka no igua nginya kũruga ona ingĩona wĩra wa outside catering ũrĩa andũ makoragwo rĩngĩ nĩ ũrabatara mũndũ no ndute wĩra ta ũcio wa outside catering tondũ nĩngĩmenyete kũruga nĩmenyete na management kwa sasa ya mĩrugĩre-inĩ ndĩ sawa biũ he mũndũ wĩrorera thabarĩ ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ na wathikĩrĩria rũgano rũu ruothe rĩ ũngĩenda kũnyitĩrĩria atĩa ingĩenda tu mũndũ wĩna kĩndũ gĩake ningĩhoya tu mũndũ wĩna kĩndũ gĩake ma anjikĩrie na namba ĩyo yakwa yo ngũheana hau ina Ngai tu nĩ ekũmũrathima tondũ rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingiuga kana no korwo rĩngĩ nĩ wĩna nginya wĩra ona korwo nĩ wa kĩatĩka tondũ ũngĩkĩhe wĩra ta ũcio nona nĩ nguonera nyũmba hau kana no korwo wĩna nyũmba ũngĩhe no njikare na niĩ rĩu ngĩcaria ũrĩa ngwĩka niĩ ingĩenda ũndũ wĩgiĩ biacara nĩ njũĩ biũ biacara no ũrute kũruta biacara no ndute biũ na ndagĩkĩrĩrĩria ndauga nĩ ndĩramenyire nginya kũruga gũtirĩ kĩndũ itangĩkũrugĩra yes ndenda wona kanyũmba rĩ ũnjarĩrie ũnjĩre he mũthuri wĩtagwo Rafiki Furniture ndutagĩra wĩra ũnjarĩrie nyũmba ĩyo tuone kana nĩ kĩrĩa tũngĩhota gwĩkĩra ti kĩrĩa kĩrabatarĩkana mũno ti gĩtanda hagũkoma mbere na tũindo twa kũruga rĩu kanyũmba koneka rĩ mwĩroreri nĩ twĩtĩkĩre namba ya thimũ nĩ gũtũhe twambe twethe kanyũmba koneka rĩ njari na mũthuri ũcio wa Rafiki rĩu ambe ũgĩe ha gũikara ũkorwo atĩ ndũraikara kwene rĩu tũgĩciragia maũndũ macio mangĩ nĩguo rĩu rĩ mwĩroreri harĩa ũrĩ rĩ njĩtĩkĩria njetie Esther namba ciake cia thimũ thaa ici ũramwona ona nĩ Pastor Mary ũkũmũrehete araikara kwa Pastor Mary ona nguonderwo nĩ kũheo araheo kĩndũ kĩngĩ ndarĩ ha gũikara no igua hena kana kau gacũcũ gatirĩ wa gũikara nako rũgano rũu nĩ rwahutia mũno makĩria na nĩ ngũbuatĩrĩra tondũ tũngĩhota kũnyitĩrĩra Esther twĩna mũndũ ũgwĩtwo Jojo wa Kuroria TV tuone ũrĩa tũkũhota hihi ona ambe agĩe kanyũmba rĩngĩ na kawĩra ona korwo nĩ kawĩra kanini atĩa ambe ahota kwĩrũgamĩrĩra gũkũ Kenya before maũndũ mangĩ manene rĩu gũtũhe namba cia thimũ tũcoke tũrĩkĩtie namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 112 742 0724 112 742 na nĩ mwakĩigua ona nguo mũndũ gĩkorwo hihi ona nguo ndĩrĩ na thĩna ndũrathũra ona korwo nĩ mũndũ nĩ nguo akũrehe ona korwo nĩ nguo kũhe ũngĩkorwo hihi wĩna nguo gĩa kũrĩa kĩndũ o gĩothe namba ya Esther nĩ ĩyo arabu kĩrĩtu karĩa ke girlfriend haha nĩ tũroragĩrwo nĩ andũ aingĩ ona gũkorwo andũ acio kũrĩ andũ hihi mekũĩembace mekwĩrorera ũngĩenda atĩ ũhoro wa kairĩtu kau kairĩtu kauma no nyende mũndũ tu ũkwĩrutĩra na angĩkorwo wĩna connection cia embassy na kana kũrĩ ũndũ ũngĩka nĩgetha mwana ũcio ateithĩke no nyende tu ona to ũcio wakwa ona arĩa angĩ marĩ kũu tondũ ona arĩa twakĩnyitirwo nao na kĩoho gĩakwa nĩgetha ndutwo nĩ kĩoho gĩakĩthirire rĩ ũcio ũngĩ twanyitirwo nake nĩkĩ aragĩka kũu korwo kwahotekeka rĩ andũ mateithie andũ acio marĩ njera tondũ rĩu ĩyo yarĩ ya kũndũ gwĩtagwo Damam tũtiũĩ cities icio ingĩ ũrĩa marathiĩ no gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ona mwana wakwa agĩteithĩkĩre homa yes nĩ kũngeteire handũ nyĩmbo ona nĩ wandĩkĩte nyingĩ biũ ndenda njarĩrie mũndũ hihi ona ũngĩhota ona ũkũnyitĩrĩrwo ũrute nyĩmbo icio rĩu tũkũgeria mĩena yothe either nĩ wĩra either nĩ atĩa ũngĩkorwo mwĩroreri wĩ hau wĩna studio kana ĩndũ ũhũragĩra kwa Mucembe it is studio 56 haya no ũhote kũmũrũgamĩrĩra rwĩmbo ĩtĩkĩra kũmũkinyĩra na namba ĩyo yake kana ũkinyĩre na namba ĩno ĩ haha kana yes ũkinyĩre na namba ĩno ĩ haha screen-inĩ yaku angĩkorwo hihi no wende hihi ũteithio o wothe kĩrĩa gĩothe ũngĩhota kũmũnyitĩra nakĩo
namba yake nĩ ĩyo. Angĩkorwo hihi no wone nguo gĩa kũrĩa no hote kũmũrĩhĩra kanyũmba kau, na ithuĩ tũkĩgeragia kwaria na andũ acio Rafiki Furnitures oro hamwe na Links Furniture tuone kana nĩ megwĩkĩra nyũmba ĩyo indo. Rĩu tũkorwo tũrĩ one step closer to mũtumia wakwa akĩambĩrĩria mũtũrĩre wake rĩngĩ. Nĩ ũru mũno, she's like my mom na no mũciari ta ũrĩa ũngĩ, no rĩu haha hakĩrĩ na thĩna, na thĩna ũyũ nĩ atĩ we ti wĩra aregete kũruta, no akĩigua rĩrĩa gũkũ Kenya arĩ nginya na wĩra wake aninirwo nĩ Mũcaina, acoka athi kũrĩa Saudi, mũtũrĩre ũkĩritũha, agĩthiĩ njera na ti kwenda gwake. Ona no wĩkore situation-inĩ ta ĩno, nĩtũke kũmũnyitĩrĩra ambĩrĩrie mũtũrĩre rĩngĩ, wĩra ndaregete kũruta, na ũteithio wothe kana ũndũ wothe no mũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba ĩyo ya thimũ. Na rĩu ngũcia tũkũrĩkĩria hau. Thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka, nĩ ngũkũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩaroranagia maũndũ na situation iyo ĩrĩ thaa ici rĩ nĩ ũgũthiĩ ũguo na ĩcenjie, bora wĩhoke Ngai. Handũ ngwendaga kũrĩkĩria ũndũ wĩgiĩ nyĩmbo rĩ, nyĩmbo nĩ nyingĩ mũno itarekondete, no iria ndĩrarekondeire kũu rĩ, korwo no kũgĩa na ũndũ ingĩhota ndĩrahoyaga tu video, tondũ it's recorded, no video tu ona YouTube yakwa ĩrĩ hau ĩtagwo Esther Sami stroke Mukodi. Esther Sami stroke Mukodi. Audio ciĩ kũu. Audio ciĩ kũu. Wow, ngĩhoka mwĩroreri nĩ weiguĩra hau ona video nyĩmbo nĩ akĩinĩte. Mũkinya harĩa YouTube yake Esther Sami stroke Mukodi mwena wa YouTube, wone nyĩmbo icio ciĩ hau. Ũngĩhutia ũende kũmũrutĩra video no mũkinyĩre bado kũhĩtũkĩra namba ĩyo ĩ hau screen-inĩ, na nĩyo namba yake. Tũkũrĩkĩra hau mũthenya wa ũmũthĩ handũ-inĩ ha Mũhĩa wa Maingĩ na Kururia TV, njĩtagwo Mũhĩa wa Maingĩ. Behind the camera tuma na Jojo wa Kururia TV, na kama kawaida tunawapenda sana. Thiĩ na mbere kũrora mitambo ĩno, thiĩ na mbere gũsubscribe, kulike oro hamwe na gũshare. Until the next time, bye bye, tunawapenda sana.